atongorie. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kuga ngucanio iria ikoretwo igithie na mbere gatagati gake na arigitani kaunti-ini ya Kiambu ni njama iria yakoretwo agibangirwo ni atongoria nene thirikari-ini nene thutha wa kurega kunyitanira nao hari kungumia kigina kia muingi wa kaunti ya Kiambu. Na Ministry ya Githomo kuga ni irekereirie mbeca cia mahuthiro kuri mathukuru 38 maria marikitie guthurimwo guku mihango ya guthurima mathukuru maria matigarite igitanywo kurikirira kwa ihinda ria thikũ 10 ciukite. Macio no matemo gikunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na tukiambirire ni ati President William Ruto ni oritie mbeu njithi meyumirie kwa wingi kwiyandikithia taikia akura mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Mihango eno iria irambiririe kiumia kihituku ikoretwo igithie na mbere guothe bururi-ini o tiga icigo-ini iria iri na ithurano nini na wiyandikithio ukoretwo gikururia. Riu president akiuria ayuthi meyandikithie no metheme na uteti utari na kiguni uria uratongorio ni mwaho wa mung'ethaniro. Maura wa Ndung'u ni uratwambiriria na riboti ino. President William Ruto anyitanire na etikia kanitha wa APCA Kathero kaunti-ini ya Meru wena munini wake Kithure Kindiki na atongoria age kuma gicigo giki magitamburukia tabarĩra itiganĩte cia uthii wa na mbere. Tusome pamoja. Na rĩo kiumia kimwe kuma kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC yahũra cabi mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura euro milioni 3.3 gĩcunjĩ kĩa 70 ayuthi. President ni auhĩte ayuthi matige kugonderera mĩhang'o-inĩ ĩno. Vijana wetu muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20? Sasa sikizeni. Na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili. Kiumia kihituku na bani niniria yumiririe kunyita itemi wiyandikithia-ini uyu no president akauga ona wiyandikithia uyu githiaga na mbere ihinda-ini ria wira no ti ria uteti wa githurano kinene. Kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati 2025, 2026 tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu wako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya. Ukiri oguo president ni athiete na ciraniro kuri kaunti no ari hamwe na gutua tauni ya Meru mucii munene wa gatandatu bururi-ini ona gwaka weru ndaraca ya nithi kwa muigano wa bilioni 7. Your Excellency, you support us kwa sababu ya kupandiza Meru iwe the 6th city katika Kenya, na Your Excellency, we are on that road, we are traveling towards that destiny. Kanisa pia imetusaidia kama partner wa serikali katika mambo ya maendeleo ya wananchi, kujenga mashule, kusaidia miradi ya maji. And therefore we want to thank the church. Ihinda-inĩ riu president ni akuruhanĩtie thirikari cia hau kabere na kwaga gũtua matua marumu ma kũhiũhia ũthii wa na mbere, akiuga thirikari yake ĩgũtigĩrĩra Kenya ndĩrarehe gĩcunjĩ kinene kia irio kuma nja wa bũrũri. Tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hana maana. Ateti aria manyitanire na president na makioya mweke uyu gukirira mwaho wa mung'ethaniro uria maugite nduri na kioneki o giothe gia kuguna muingi Katika safari yangu. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Kugena kuo Minister wa Githomo Julius Ogamba ni anireire thirikari ni rekereirie kigina kia mahuthiro ma arutwo kuri thukuru 38 irireketie guthurimwo ni Ministry ya Githomo icigo-ini itiganite cia bururi. Ogamba ugite mihango ya guthurima namba ya arutwo hamwe na mathukuru matiganite ma muingi guothe bururi-ini ni gukorwo igitirihwo ihinda-ini ria thiku 10 ciukite. Akiuga mihango ino ni guteithiriria guthinga mianya yothe kuria kigina kia mathomo ma arutwo kiroragira undu umwe na guteithiriria thirikari kurekereria kigina kiria kiagirire kuri mathukuru matiganite guothe bururi-ini. Gathoni Wang'ang'a na ripoti ino. Kenya ni unyitanire na mabũrũri maria mangĩ thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani na wĩra ũrĩa marutaga harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arutwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC unyitanĩri-inĩ na Ministry ya Gĩthomo, ciama ngũrani cia gĩthomo hamwe na anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo nĩo megwĩkinyĩtie mambura-inĩ maya, muoroto mũnene wa ũkũngũĩri ũyũ arĩ kũgacĩrithia gĩthomo werũ na njĩra ya ũnyitanĩri wa arutani, arutwo, aciari hamwe na anyiti itemi. This is a very special day. For a long time, these teachers have never celebrated this day this way for the long as I know. Akiaria mambura-inĩ maya, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba niugite ministry yake niyoete mihango ya uthurimi wa arutwo na mathukuru na ũritũ niguo gutigirira thirikari ni irahota kurekereria kigina kiria kibatie kuri thukuru cia muingi cia muthingi, junior secondary na thukuru cia secondary, kona hau kabere thirikari ndirahotaga kung'ethanira na mihinga iria iramigumeire igie kurekereria kigina kia mahuthiro ma mathomo kuri arutwo mathukuru-ini. The challenges, for example, that we get in capitation, they arise from the challenges of not knowing the exact numbers that we have. These numbers are going to assist us make a determination, because a primary school student, the figure, the rate is known. A junior school student, the rate is known. A senior school student, the rate is known. So if we have the exact number, then there can never be a deduction. Ogamba ni ugite gukinyaniria na riu thukuru 38,000 iria iri na arutwo milioni 9 icigo-ini itiganite cia bururi ni irikitie guthurimwo, na uguo thirikari ni irikitie kurekereria kigina kia mahuthiro thukuru-ini ici. That the government is committed to ensuring that the education sector is well funded, including the provision of data and information that will enable the making of appropriate decisions on resource allocation. This is why we are undertaking a comprehensive verification exercise to ascertain the actual number of schools and learners at the basic education level across the country. Mihango ya uthurimi uyu itanyitwo kurikirira ihinda-ini ria thiku 10 ciukite, thirikari ikiuga ni gutigirira ni yathinga mianya yothe iria irariho igie mihinga ugai-ini wa kigina giki. This report will inform future decisions of the ministry based on science, based on evidence, based on data, so that going forward there are no gaps in funding because of the failure to ascertain the actual number of learners or institutions that we have. Rianirira ria Ogamba riukite thiku nini thutha wa mwandiki mukaru ministry-ini no Julius Bitok kuhithuria ati thirikari iroragwo ni ciringi bilioni 1.1 oro mwaka kurugamirira ngarama ya mathomo kuri arutwo a maigirira 50,000 thukuru-ini cia secondary. If we do not know the exact number, then you give room for slashing of the budget to happen. That's where we are doing this verification exercise, and that's where we are asking that you support us in ensuring that we have the right numbers and there are no dark spaces in our systems. Kuhana uguo makiria ma arutani 700 ni matugirwo na ngerenwa itiganite ni wira mwega uria marutite ngathĩ-inĩ itiganite cia urutani gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni akuruhanĩtie ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ gake na arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu
ta imwe ya njama iria akoretwo agĩbangĩrwo kuma aingira wabici-inĩ nĩ atongoria nene thirikari-inĩ marĩ na itanya rĩa kũmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ gĩake thutha wake kũrega kũnyitanĩra nao kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ wa kaunti ĩyo. Wamatangi ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa IPCK mwena wa Gĩthũngũri augĩte njama ĩno ĩrongoreirio kũmũhaka ndoro na kũmũtigithũkania na mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩguo ihinda rĩakinya rĩa kũmũhagũra kuma wabici-inĩ ndakanakorwo na mũndũ wa kũmũtetera. Akiuga ona riboti cia atĩ kũrĩ na ciana ikoretwo igĩkua mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ cia maheni, kuona thibitarĩ ciothe Kiambu ikoretwo ikĩruta wĩra o ta mũtugo. Mwandĩki witũ Moro Wagunya na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ KMPDU kũruta mũkana wa gwĩtia mũgomo bũrũri wothe nĩguo gũthingĩrĩria thirikari nene ingĩrĩra na gũtuithania mũgomo wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩ eyumĩrĩtie gũteanĩria mũkana ũyũ akiuga ndarĩ na thĩna na ndagĩtarĩ o wothe, ĩndĩ ndarĩ na mũbango wa kũnyitanĩra na ciama cia aruti wĩra kũhinyĩrĩria mũruti wĩra o wothe ta ũrĩa KMPDU ĩkoretwo ĩkĩmũthingĩrĩria. Ndĩmwĩra ndo Gĩthũngũri nĩ ndirĩ na thĩna na ndagĩtarĩ oro nomwe. Aca ndĩna thĩna na andũ metagwo union, acio nĩ marathĩnia tondũ ndagĩtarĩ niĩ nderire ndagĩtarĩ arĩa mathiĩte strike ngĩmera nĩ mwahĩtia na mũcoke wĩra-inĩ. Aingĩ magĩcoka wĩra, twĩna mandagĩtarĩ hakuhĩ 200 mararuta wĩra na thibitarĩ citũ ciothe hatirĩ thibitarĩ hingĩ nĩ tũraruta wĩra. No rĩu aya mendaga atĩ ngathiĩ ngarengaga mbeca cia mĩcara cia andũ ngamatwarĩra nyũmba. Igũrũ rĩo Wamatangi nĩ akuruhanĩtie atongoria nene thirikari-inĩ na gũkorwo marĩ thutha wa njama ĩrĩa akoretwo agĩthugundĩrwo kuma rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. Akiuga yambĩrĩirie na igeria rĩa MCAs a kaunti ĩno kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kũhobanĩrio arĩ gwake mũciĩ-inĩ nĩ maabitha kũhũrana na ngukumio EACC, na rĩu maratanya kũhũthĩra mũgomo ũyũ wa arigitani kũmũhaka ndoro nĩguo kũmũmenithania na mũingĩ wa kaunti ĩno. Turegane na njama ya gũthũkia kaunti ĩno itũ ya Kiambu tondũ njama ĩyo nĩ nene mũno ĩthondeketwo ya gũthũkia kaunti ĩno. Andũ acio mwateti marathiĩ nginya kũhe andũ mbeca rĩu atĩ nĩgetha moimĩre makuĩte ibao magĩikagia mahiga tĩkĩ matũra, nĩgetha nake Wamatangi angĩkorwo kĩrimũ athiĩ gũcaria andũ angĩ agũthiĩ nao magĩikagia mahiga. Kiambu nĩ yathũka, tũcoke oro harĩa tũratũraga na niĩ ndĩramera ndĩkahĩka ũgĩ. Kĩoneki kĩnene kĩa njama ĩno Wamatangi augĩte akoretwo arĩ kũmũhagũra kuma wabici-inĩ, gũkũ akuruhanĩtie nginya atongoria kuma kaunti ĩno ya Kiambu na gũkorwo maingĩrĩtio njama-inĩ ĩno ya kũmũnyarira. Ũndũ ũmwe na nyũmba cia mohoro iria augĩte irahũthĩrwo gũtambia riboti cia maheni ciĩgiĩ ikuũ cia ciana mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Kũratuĩka mũngĩthiĩ kũrĩa mũtunge rũgano rwega muge ciana nĩ irakua, mũcoke mũthiĩ mũrĩhe andũ a magathĩti nĩgetha rũgano rũu rũcoke rwakĩrĩrio na inyuĩ ambunge na arĩa angĩ mũcoke ũthiĩ kũrĩa muoere na mũthenya oro ũcio gũtuĩke atĩ andũ othe nĩ maria. Kuma hau ningĩ mũthiĩ magathĩti-inĩ rĩngĩ hwaĩ-inĩ rĩu andũ acio nĩ moimanwo na Wamatangi. Rĩu tũgĩcoka kũmũkora ndagakorwo na mũndũ ararũgama nake. Ũyũ nĩyo njama ĩrĩa ĩho, hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũtigaĩ kũhenio. Gũtirĩ ciana ikuĩte Kiambu cia mũthemba ũcio. Gatũrũ ka ũhoro Wamatangi augĩte mahĩtia make no kũrega kũnyitanĩra na atongoria ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, ta ũrĩa makoretwo makĩmũthingĩrĩria no akĩhĩta kũrũgama na mũingĩ wa Kiambu kuona ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athurĩirwo. Mũndũ ũrĩa ũracario no Kimani Wamatangi atĩ nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩrĩa agoka gũtuĩka nĩ ambwo mũtharaba-inĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkarũgama tondũ andũ nĩ mambire makĩrutwo harĩ we makĩhenio magĩtigana na Wamatangi. No niĩ na niĩ ndoigire ũrĩa aguka na arĩa angĩ mũndũ agwaga ũguo one mũhũre rithathi akanyita ngumba cio ya tĩri agakua nayo, na niĩ ngũrũmia indo cia kaunti ya Kiambu ũguo na maya. Kiumia-inĩ gĩkĩ Wamatangi akorire haceke thutha wa gĩkundi kĩa ambunge kuma kaunti ĩno kũrĩa thirikari nene ingĩrĩre na ĩiyũkie ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ kaunti. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ gĩa KMPDU mũthenya wa ira, igũrũ rĩa riboti ĩrĩa yonanirie makĩria ma ciana cia rũkenge 136 nĩcio ikuĩte mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa arigitani. Ndamerire mũndũ ũrenda wĩra oke wĩra, aruta wĩra oke nĩ ekũrũmĩrĩra mũtaratara orio ciũria kĩrĩa gĩatũmire ore wĩra. No niĩ kĩrĩa itageka Archbishop harĩa ũrĩ ikara gĩikaro gĩkwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ ma gũkũ Kiambu, niĩ ndikoya mbeca cia mũndũ cia mũingĩ thiĩ ndwarĩre mũndũ nyũmba gwake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.
Thengio muno mwirore riboti iyo ya Mwaura wa Gunya kuma kaunti-ini ya Kiambu igutunegereria mweke wa guthumura no ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mangi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 11 October turagwetera Gema Festival Gikuyu Edition Korea Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikaringithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithaka Jane, Samido, Tony Young, Wajiro Wawaya, DJ Debul. Koigirade Alibad 1000, Getine 1500. No ogure tikiti hitokira star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfan. Jumamothi mweri 11 October tushemaniye Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende ni ndacokereria turore mangi maria matigarite na ni ati ahuraniri ihoto cia umundu mwena wa giciwa-ini ni marutite mukana wa kururungana nginyagia wabici-ini cia ubaruthi wa bururi wa Uganda iri mwena wa Nyali kaunti-ini ya Mombasa aikorwo thirikari ya Uganda ndikurekereria ahuraniri eri a ihoto cia umundu aria manyitirwo migwate mari bururi-ini ucio kiumia kihituku. Bob Njagi na Nicholas Oyo manyitirwo migwate na njira iri na kirigania andu marekuirwo ni maabitha honge cia ugitiri kuma Uganda mari bururi-ini ucio kuhura njeki kambeini cia Bobi Wine uria rahuranira giturwa kia president kung'ethanira na president wa ithaa riri Kaguta Museveni. Ahuraniri ya ihoto cia umundu guku bururi-ini ni mathiete na mbere guthing'iriria thirikari ya bururi wa Uganda irekereria ateteri ya ihoto cia umundu Bob Njagi na Nicholas Oyo aria manyitirwo migwate bururi-ini ucio kiumia kimwe kihituku. Viva Africa. One thutha wa gikundi kia ahuraniri ihoto cia umundu mwena wa giciwa-ini kuruta mukana wa mathaa 24 eri acio makorwo marekereirio kwaga uguo mathararie mihango yao muthenya wabici-ini cia ubaruthi wa Uganda iri mwena wa Nyali kaunti-ini ya Mombasa. Sisi tunasema failure tu between leo na kesho, Njagi kama ataachiliwa na yule mwenzake Nicholas, hatuna budi, itabidi tujimobilize twende tukaoccupy ile ofisi ya Uganda consulate pale Nyali. Kama ndugu zetu ambaye ni Bob Njagi na Nicholas Oyo hawajawachiliwa, tutafunga harakati zote na kazi zote pale consulate na embassy ya Uganda. Makiaria na andiki a mohoro atongoria ngurani ya ikundi cia guthingatithia ihoto cia umundu maugite ciiko cia kunyitana migwate ni mugaru na ngirimiti cia kimabururi cia guthingatithia ihoto cia umundu na ona ni mugaru na wiyathi wa giuteti gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Actions directly violate the East African Community Treaty, particularly the Protocol on Peace and Security, the African Charter on Human Rights and People's Rights, which guarantees protection from arbitrary detention and torture, the United Nations Declaration on Human Rights Defenders, which affirm the right to seek safety, express,
political opinion and defend human rights without state persecutions. One moretie bunge ya hamwe ya mabũrũri ma East Africa yeyumirie gũkũmithia gĩko kĩu na itigĩrĩre ihoto ciao mũndũ nĩ ciathingatwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. This cross-border repression will not go unchallenged. Solidarity is not a crime. Human rights activism is not terrorism. We will not be silenced across borders. Viva comrades, viva. Viva. Nĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Musalia Mudavadi